Thukuru-inĩ wa imwana wa Gĩturwo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara nĩkuo tũcerete gũcemania na mũrutwo ũĩkaine ta Joseph Peter ũrĩa ngumo yake ya nyota wa gĩthomo ĩhunjĩte na ĩkagegia andũ aingĩ. Atanakinya gũkũ mũrutwo ũyũ arohire thabarĩ ya ũtukũ na mũthenya na kũhũthĩra ihinda rĩa thikũ 3 kuma rũgongo rwa bũrũri kaunti-inĩ ya Turkana. On Tuesday, that is when we start the journey and came here. I slept in Lokichar, so we slept there and start the journey again at 3 a.m. So from there we came and reached Kitale in the morning at 7. Maumire bũrũri-inĩ wa Sudan ya mũhuro kũrũmĩrĩra ngũĩ na magĩũka gũikara kambĩ-inĩ ya ethari ngũĩ ya Kakuma Turkana kũrĩa rĩu maikarĩte kwa ihinda rĩa mĩaka 7. Arekire kĩgeranio gĩa KCPE mwaka mũthiru na aregwatĩra marks 360 na kũrĩhĩrwo bithi nĩ mũbango wa elimu. Hope I am going to continue well in this school, and I like the way the teachers and the pupils that were welcoming to this school, so I feel comfortable. Mũrutani mũnene gũkũ Gĩturũ augĩte mwanake ũyũ nĩ kĩonereria kĩega kĩa mũrutwo ũrĩ na nyota wa gĩthomo. Na nĩ mwanake ũroneka ena bata mũno wa gĩthomo. No wone mwanake mũnini wa mĩaka 15 aimĩte o kũrĩa Kakuma agoka kinya cukuru wa boys wa Gĩturũ, ũkona nĩ determination nene mũno mwana ũcio nayo. Na nĩ araiga atĩ thukuru ĩno nĩ njega na nĩ ekũhota kũnyita grade ya A akĩrĩkia mĩaka 4. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kandara kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia.